gitao Jesu ni mwathani ni Mahonokia mwe wakwa nie ngoretwo ngimenta Archbishop Njuguna for 7 years tondu ndatuika Archbishop twambanirie nake 2017 secretary wa kiama giakwa kiama bishop na thutha chairman wa kiama bishop na leo mwisho Archbishop uria ndiratigera wira thutha wa gukinyia miaka yakwa ya retirement iria eheanitwo ni Kanitha ona Ngai. Bwana asifiwe. Na koguo nindaheanire notice yakwa ya retirement nigetha njikirwo igongona njikarage ndina igongona na ndathimitwo na koguo mweri wa 5 nie nindekeirwo igongona no miaka ya kuritaya igikonde tigaritie mieri 3 ni undu thirikari nayo ina mubango wa Kanitha uyu mweri wa 11 oguo umuthi njukite kunengerana Archbishop Dr. Njuguna ari mwana wa Kiambu mwana nderete kuma munini na ngamukinyia au akinyite oguo inyue a Kiambu Ahunjia ndenda kuma umuthi Mahonoke. Bwana asifiwe. Na kuhonoka ni kugaruruka ukahonoka ukagaruruka riu ugeciragia o wega no gekaga o maundu mega. Bwana asifiwe. Riu Ahunjia ona mwagaruruka kumunengere Archbishop Njuguna uria wamutigire bishop na riu amukora Archbishop. Bwana asifiwe. Oguo ngoro ni waruaga nake bishop. Now you have to forget that. You have to forget that. Lewo ti bishop uria muragayanaga bigatena ku kanitha-ini. This is an Archbishop, a national and international leader. A national and international leader. Ogo kadiko ni hale kanitha-ini. A small deacon kanitha-ini atoya thuri na atumia magakararia Archbishop no way. Bwana asifiwe. Wango ni uturite ukararitie tuti ni ihinda ria kuria kuhonoka utige ngarari athuri na atumia na ndiragia na oro athuri na atumia a Kiambu yothe, the whole of Kiambu itekuga ni Kiambu iriku ni kanitha iriku ni atongoria iriku. Bwana asifiwe. Oreria andu magia na muthamaki thiini wa itura riao ni kuriganirwo mariganagirwo ni differences. Hindi ria arari civu mukariganirwo uria muramwikaga civu. Hindi ria arari DV mukariganirwo uria murekanaga DC. Atuika PC is somebody else. Na koguo itura-ini ti civu, itura-ini ti DO, itura-ini ona TDC is a PC. Ndiraringithania uguo nigetha mugie na meciria macio. Riu inyue a Kiambu ni ndĩrenda twĩtĩkanĩrie na inyue mwanengerire mwana wanyu munini nĩ ndĩmũkũrĩtie ngamũrera akagimara na ngacoka ngamũgaĩra mũgũnda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nigetha hindi ĩrĩa ngũkorwo itarĩ ho ndĩna hinya wa kũrĩma rĩ arĩmage mũgũnda ũrĩkũ ũcio. Rĩu ngũmũnengera Archbishop na njĩra ya thayũ nĩ ũndũ ndĩramwamũrire kũrĩ na thayũ mũnene mũno. Bwana asifiwe. Oguo naniĩ ngũmũnengere owe hĩndĩ ĩrĩa mũtararĩ ho. Rĩu na inyuĩ mũmwamũkĩre na thayũ
na murutithanie wira nake na thayu akiuma Kiambu akaumaga na kirathimo gia Kiambu agicoka agacokia kirathimo Kiambu. Bwana asifiwe. Tondu gutire mundu uthiaga na ndacoke akaumaga na kirathimo gia Kiambu agacoka na kirathimo gia Kiambu. Uguo ni ngwenda tunyitane na inyuĩ athuri atumia anake ona airĩtu Kiambu yothe. Bwana asifiwe. Kuria kurari na differences cieke atia na mwirane ciaigana ne cieke atia ciaigana. Bwana asifiwe. Ndikirane na kibishop ingira murire wa Murang'a tondu no Murang'a kwina mabishop. Bwana asifiwe. No ndirauga ndigwika uguo tondu Ngai uguo tiguo augite ni kuvarwo o uria wagiriire ihinda riria rikite atia yagiriire burwa guku. Bwana asifiwe. Akibishop alitaya ningarugama niokarugama. Moses akibishop alitaya niogaka atia niokarugama. Inyuĩ mwatigwo. Bwana asifiwe. Leu nĩ inyuĩ rĩu mwatigwo ũguo mũthondeke wĩra. Bwana asifiwe. Tarĩ inyuĩ mũrethondekera ũguo mũ support Archbishop nigetha harĩa angĩkorwo atenda hinya mũkamongerera hinya. Rĩu coka ithathatũ ndĩmũnengere mũndũ wanyu rudi nyuma. Rĩu coka thutha biũ ũka kinya thĩ bas ũkarĩu tũkuma haha mwena-inĩ nigetha rĩu andũ a mbica ũka mwena ũyũ nigetha andũ aya a mbica mone ngĩmũnengera. Nĩ ngwenda kĩrenga mwĩcete wega na senior pastors ciarĩndĩ chairman na senior pastors kana archdeacon mũke hau nigetha ndĩmũnengere Archbishop rĩu atuĩke Archbishop wanyu nigetha mũmũteithagie nake amũteithagie. Bwana asifiwe. Rĩu ngũmũnengere na ihoya na ndĩmwĩre ndamũnengere na thayũ. Ũguo ndikenda kũigua atĩ nĩ mwathũkirie thayũ wa igongona rĩakwa. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ ndĩmũkũrĩirie ngamũrera wega itekũmũhũra itekũmũtihangia no ngamũrone mũtihie. Rĩu naniĩ ngwenda twatigana niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda no gĩtĩo kĩa ũreri. Bwana asifiwe. Ũguo gĩtĩo kĩa ũreri niĩ no kĩo ndĩrendaga kuma kũrĩ inyuĩ. Nothing else. Gĩtĩo kĩa mũciari. Ũguo rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe o we ũheanaga wĩra arĩa ũhete makaũruta na gũkakinya ihinda rĩa kũrĩkia. No ningĩ wĩra ũcio nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũruta na acoke arute mĩaka yake yothe na kwage wa gũtigĩra nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa meciria marĩa wekĩrire thĩinĩ wa ngoro ĩyo yakwa nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa gũthondeka succession njega ya gũtigĩra Archbishop Dr. Njũgũna wĩra ũyũ nĩgetha harĩa ndĩrakinyĩtie aũtwarithie na mbere. Rĩu tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ ona wega umaga na mũciĩ. Rĩu igongona rĩrĩ ũrorĩrathima ũrotũma Kiambu ĩrathimĩke nĩ ũndũ wake. Ũrorathima nginya bamĩrĩ yake. Ũrorathima ahunjia marerutaga wĩra nao. Ũrorathima atongoria arĩa marenyitanagĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Ũrorathima mĩciĩ na matũũra arĩa othe arĩtungatagĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu ngĩmũnengerana ndamũnengerana na thayũ. Rĩu arotũũra ahunjagia na thayũ. Aronyitwo nĩ diocese ĩno ya Kiambu ona thayũ nĩgetha manyitane na makũrie harĩa rĩu mekũhota gũkũria. Ndahoya wega mũtheri thĩinĩ wa wĩra wake gatagatĩ-inĩ ka ahunjia athuri ona atumia ciana nini anake ona airĩtu Kiambu yothe. Ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie nama
Ani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Guoko kwaku kwa ulio. Bwana asifiwe. Haya, chairman, chairlady na as deacons na bishop wale meguku Kiambu kujeni. Nĩndakũnengerana kũrĩ atongoria aya mũrutithanagia wĩra nao ũkiumagara kuma thĩinĩ wa Kiambu ithe witũ wa matu-inĩ agakumagaragia na kĩrathimo gĩa kuma kũrĩ andũ aya nawe ũgĩcoka ũkamarehere kĩrathimo. Ndakũnengerana na thayũ, wĩra waku ũrotuĩka wĩra wa thayũ rĩu ona tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you. Mũgeithie irĩu na mũciĩ na mũciĩ Gebisi kumaga na mũciĩ Gebisi kumaga Geumaga na mũciĩ mũthuri wĩra waku wĩ haya namba Gebisi kumaga na koe Gebisi kumaga na mũciĩ Geumaga na mũciĩ Gebisi kumaga na koe Gebisi kumaga na mũciĩ Geumaga na mũciĩ Bishop wera waku haya na gutuga Kanitha haya Gemi simaga na koe Gemi simaga na mũciĩ wera umaga na mũciĩ